Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ikorwe mageni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thegio. SAMIDOH ni aremetwo ni kuhitha kieha giake thutha wa njatukano ya onoria wari mutumia wake Edday Nderitu. SAMIDOH akiubururia atigirwo na maithori maingi thutha wa kumagaria Edday kiharo-ini kia ndege, na igeria ria SAMIDOH ria gutigirira Edday ni acokia ciana ciao guku bururi-ini ni ria ringire ihiga. SAMIDOH agitigwo akiuga aca kendoi ati mutumia uyu wake ni akangathia gucoka kuma riria agithire, na SAMIDOH atigitwo akimiss Edday Nderitu thutha wa Edday kumburania thiri ciake USA, thiri iria irakorirwo igitumura ndereti nene muno guku nenda-ini thutha wa Edday kurekereria mbica imwe yake looking gorgeous, na in her new look Edday is looking a bit slimmer. Edday akiumburana kuga akoretwo akihinga kuria na kunywa na gagikorwo akihit gym, na ici nicio result she has been burning baby fat, na we can't wait to see Edday agithie na mbere having her dream body shape. Na Edday niwe umburite ndeto ici akiuga through kwitukira mutambo wake wa Facebook ati intermittent fasting and exercise in bracket gym. Edday akiuga she has been fasting na ku engage in physical exercise, akiuga maica no maya to live her best life cause we only live once. Ndeto iria citumite muthuri wake SAMIDOH yumirie na kurekereria ndumiriri na njira ya rwimbo nenda-ini ciake, akiuga ndoi ati Edday agathie na ndagacoka, undu uria wamutigire na kieha na maithori. SAMIDOH akionania live riu hatiri undu wa thiri. He is really missing his wife, mutumia wake wa mbere Edday Nderitu, na we hope they meet again ta uria kwahithuririo ati mwini uyu ni aguthie USA gucemania nao mbere ya cokereirie guku bururi-ini. Kikuyu Daily News, subscribe.